tiga kongeithie tiga konguhereria tondu tungionwo nawe no kiugirwo kaego wathire atia we tondu makurogwo na wari fashion matiamba mari wakinya gokainainia kari mathire kutondu wathire matiamba mari wakinya gokainainia kari mathire kutondu wathire we ruo hivi waikiraga kirabu karigo goikara ni uria arume aya magwitirie njoi riu ukiingira maroraga na kungi tondu nimoĩ wega wĩra mũnango ona ndiretikia ati ũcio ti mũcubano ũrĩa wehĩtaga atĩ ndũngĩnyongegi ona ndiretikia ati ũcio ti mũcubano ũrĩa wehĩtaga atĩ ndũngĩnyongegi kaĩgo wathire atia we tondu wakũra ũguo na warĩ fashion matiamba marĩa wakinya gokainainia kari mathire kutondu wathire Alex wa jamii ruo ilini mwatoteka twandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ thĩinĩ kĩarĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũyũ witũ baby ilini mwatoteka twandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ thĩinĩ kĩarĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũyũ witũ baby nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline ndũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikara ruo andekia we bibi rimwe ngũmicaga meciria makanyingĩhĩra ngoro ĩkanjĩra nyumagare kinyanyu ndona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona ngoro ĩkanjĩra mwĩhoko nĩ harĩ njĩra rimwe ngũmicaga meciria makanyingĩhĩra ngoro ĩkanjĩra nyumagare kinyanyu ndona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona ngoro ĩkanjĩra mwĩhoko nĩ harĩ njĩra nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline ndũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie ruo hivi ũyũ nini wakwa akorwo niĩ nĩndoĩ ingĩaũmenyereire mandũkĩorĩire thĩ ũyũ nini wakwa akorwo niĩ nĩndoĩ ingĩaũmenyereire riũa rĩtanathũa watumana nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia makĩtaga mũtũci rĩu niĩ ndaraga ngirico-inĩ cia nduka na ndingĩona mũhei ona watũĩ twa kũnyua ruo Jess wa Jess Fine Lines Ini ndeciretie nĩ ngaka nyũmba ya mahiga no ndigana kũmĩaka ona gĩthũnũ ndirĩ ndingĩkĩmĩakire rĩ arata ndĩ kĩrabu na ikire rĩ mwana ũyũ ũrĩa na ũyũ omaga watumana nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia makĩtaga mũtũci rĩu niĩ ndaraga ngirico-inĩ cia nduka na ndingĩona mũhei ona watũĩ twa kũnyua ĩkuma ũmũthĩ ngo nĩ ndarega
nĩũndũ waku gũtĩraga ũyũ nĩ kazini yaku na nĩwe ũcio watwarwo rũmane ũndũ wĩira warutwo igoti-inĩ marathĩnjanangaga nĩũndũ wa ruo bibi atekia we gĩthithĩ nĩkĩo oyaga rũtha agũtwae thenema cia wendo arĩyĩro kaiga nĩkĩrũmi nĩndarega ona thenema icio gĩthithĩ nĩkĩo oyaga rũtha agũtwae thenema cia wendo arĩyĩro kaiga nĩkĩrũmi nĩndarega Manda kuera no keriga theke Tukaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte mũnji ũgathiĩ Mombasa kũrũgia mwaka nongĩ nĩkumanda kuera no keriga theke Tukaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte mũnji ũgathiĩ Mombasa kũrũgia mwaka nongĩ atekia we hivi etiga gũkiĩra maithori moramu gũtigũciĩra wendo ta mũgũnda coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake mbatha anocarie ndingo-inĩ na kũhenagia etiga gũkiĩra maithori moramu gũtigũciĩra wendo ta mũgũnda coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake mbatha anocarie ndingo-inĩ kũhenagia gĩtũnyoni nĩtũingĩ twakũtherera gatũrũmanyie mũtitũ wa ndĩri marĩ thutha atĩ nĩrĩ buti ũretu amware tatũ hamwe ndereba wana gĩtũnyoni nĩtũingĩ twakũtherera gatũrũmanyie mũtitũ wa ndĩri marĩ thutha atĩ nĩrĩ buti ũretu amware tatũ hamwe ndereba wana ĩkamũgũnda-inĩ kamatũa kũndũ kwĩ nyoni ciarĩendainĩ nĩũkuona ũrĩa irathekanĩra ciaririkana mwendwa wakwa mũgũnda-inĩ kamatũa kũndũ kwĩ nyoni ciarĩendainĩ nĩũkuona ũrĩa irathekanĩra ciaririkana mwendwa wakwa ruo tekia we ngũkwĩra tia switi ngũkũrĩ atĩa twĩna wendio naga wakuga ũrĩa ndoĩ nĩ wariganĩire hetisi mwendo atahetici ngũkwĩra tia switi ngũkũrĩ atĩa twĩna wendio naga wakuga ũrĩa ndoĩ nĩ wariganĩire hetisi mwendo atahetici ruo hivi atekia we hivi mwendwa wako ataririkana urĩrĩa nene njiurĩire twĩnawe hanyuro gĩito-inĩ waheire kisi 40 mwendwa wako ataririkana urĩrĩa nene njiurĩire twĩnawe hanyuro gĩito-inĩ waheire kisi 40
muti muti no muti uthithita no muti yona muvau no muti ruo akakia we bibi ikimathi akwereire gĩtina-inĩ kĩaguo na ithuĩ ciana ciake tũgũtũra tũrĩaga maciaro na ithuĩ ciana ciake tũgũtũra tũrĩaga maciaro ma mũtĩ mũthithita no mũtĩ ona mũbaũ no mũtĩ kĩkĩ he rwĩmbo Samido ainĩte na ndarutire wĩtagwo ti kũigĩrĩrwo wĩ mwaganu rĩu nĩ ndarũ-dedicate-ra DJ nĩgetha athiĩ arũthikĩrĩrie DJ ũrĩkũ nĩ ũrĩkũ ũmenye mĩario ngĩaria gũkũ wĩkore ona iratũ icio ũkire nacio ndũkũinũka nacio Aname iratũ icio uma nacio rĩ sisi tutafinya na tununui woga sisi iratũ icio uma nacio rĩ nĩ ciraha exactly na rĩu nona nĩ ciraha yakwa rĩu rĩ rĩu ũramenya mũndũ nĩ akuaga kĩndũ kĩrĩcoka kĩmũgerengero kĩrigistu tukauma Yamamoto Yakuza na ndaigua ndĩ uncomfortable gĩtũmi makua maya atĩrĩrĩ na itakea ikawahĩnja atĩrĩrĩ ndakwĩra Kahuhũrwo. akona shock absorber mũrĩhe ũndekũrũ akona shock absorber rĩu nĩ ahuhũka kahuhũka nĩ mũthuri ũyũ wetagwo Anthony Kifushi PPO former PPO ajira atĩrĩrĩ good afternoon DJ Kariz I am Anthony Kifushi former PPO Nairobi pass my greetings to all the personnel in studio job well done we nĩ wanyita na hau ndageithia mĩciĩ ndageithia mĩciĩ ĩtatũ kwanja ndĩhete gĩtĩo mũno ya haha Gĩthũrai ĩrekire mũndũ nĩndamũgeithia harĩa mũrĩ nĩ njũĩ inyuĩ mũrĩ arũme na mũthiĩ na mbere o ũguo itakea yũra encourage andũ mathiĩ na mbere na kũiya ĩni ũramoririe aca nũĩ thina nĩ kũnyitwo tondũ gĩkuĩre mũkũigĩrĩrwo koguo maiye matekũnyitwo na nĩ nda pass my condolence sorry mũthigari ũcio rĩu tũngiuga atĩa tigũkwĩrwo akwĩrĩirwo nĩ gũcinachwo gathimũ nĩ kũiwa reirwo na nĩguo uma na gĩthũngũ na niĩ nĩ ndĩrera thigari tigai gũtiga mĩcinga karai mũtarĩ mĩcinga muone kawe na mũbango ũrĩkũ kaũkoreka ũracora atĩa niĩ ndĩ mũthigari ndingĩtiga mũcinga nĩgetha rĩrĩ andũ ta acio magĩrĩirwo kũgeithio no ningĩ geithagia mĩici mũndũ atukagĩrĩrwo by the way mĩici yothe ya Kenya ndamũgeithia mũno na ndĩmũhete gĩtĩo mũno no tigai ũkĩmere mere tu imere mere marĩrie tũthiĩ marĩrie tuthiũ na rĩu rĩ reke twambe twĩke atĩrĩrĩ tũheane mbeca cia ithaa rĩa mbere ũrathiĩ harĩa mwena M-Pesa paybill number yaku wekĩra 4029393 account name jaza amount ciringi 100 4029393 account name kaandĩka kiugo kameme amount ũgekĩra ciringi 100 tũgakorwo tũgĩkũhe kĩmanjĩka gĩa 100,000 Kenya shillings na kahinda gatarĩ kũnene tũgũkorwo tũkĩmenya mũhotani witũ wa mbere aretwo atĩa tũmũnengere mbeca Ketobe thome ndũmĩrĩgĩrĩ wa Maria Mai Mahiũ ako ndani sana Agi Babes anasema pia yuko kwa mtambo Mary Shiko hena John Kamwea hena Pilsira wa Irimo wa Hilda Marafiki Agnes Karemi Stacy Mashari yako ndani LCJ Lionake jera mutambo ni noma sana mwari wa Gororo te mwari wa Gororo nĩ kũrĩtie kana Naitekei no ane wigi no na Naitekei nĩ arutire wigi na nĩ akũigĩire ũguo nĩ mũkũmenya no mũgũcemania na Naitekei hena ithe wa Franklin ako ndani sana James Githiga Mwaũra ekũre mwena wa Mai Mahiũ hena Jared Jogo ako ndani sana Joki Purity Mwaza anasema ako ndani sana kule mwana wa Dadora Kakim Kimani na Pastor Timothy Gacau mũtambo-inĩ na tũkĩgeithĩke mũno ona Sam Kushwa na Ikuru thĩinĩ na Grace wa Naivasha na nderwo ngeithie 90k nĩ mũndũ wĩtagwo Gacero wa A+ Motors yes akĩgeithĩke mũno mũhothani akĩrĩ haha Ketobe tũmĩteithia mĩkora mere tu
soma we maito modani omwe yelete emenyate oisi ni olimo yo bebe osione wana yo bebe osione wana mere mere tu mere matige mere tu mere matige ruwa maisha magato makorago baby me marito no kapo edivi no yaku okera atebuo hotera okera atebuo hotera mere tu mere masie mere tu mere masie ekau naitike ekamso sai komota luo didi enaikienda gokwira maike novane nearatetia thimo nomenya epine kwendete agothaitha ukinyie riboti agothaitha ukinyie riboti mere tu mere matige aire tuga seveni oe maike kune mami motene aria kendaguo karenda njowa maisha karenda njowa maisha dore adoiruo didi haleluya kaira tuga seveni kenadi momouko isairia karaganyania nebisasi yako akoma nebisasi yako akoma ouko aina yako amwa kazaishwa kaire tuga seveni wambeoretie cukuru matigane na andũ a nduthi nĩ ahonoku andũ a nduthi nĩ ahonoku na nĩ enda Jesu haleluya kaire tuga seveni wambeoretie cukuru matigane na andũ a nduthi nĩ ahonoku andũ a nduthi nĩ ahonoku na nĩ enda Jesu haleluya kaire tuga seveni nĩko ĩgwĩtia mbia taro igana ngakera ndĩna ikũmi ndiendaga kaire tuga seveni nĩko ĩgwĩtia mbia taro igana ngakera ndĩna ikũmi ndiendaga otire onjeraga tetere ũrĩte cukuru ũkĩũikania iria maitho makwa kandino nĩ ũhiki ũratetera ũrahikanira tekia maitho makwa kandino nĩ ũhiki ũratetera ũrahika yoike no ande kunio menye tũrathiĩ nawe yoike
yoike no ane munio mnendo bagina edirako nesega emwono adona kade mokuira nyama gakira etomi mwana buena kade futi orune watiomo gakira etomi mwana buena kade futi orune watiomo yoike no ane munio menya tuadie nawe yoike no ane munio menya tuadie nawe ruo
ngiricua nidarega kuingira shushu nidarega niruo nidarega tuathomaga na mũirĩtu gwĩtwo Rusi twarĩ ndũgũ mũno Rusi nĩanoa irego ithe akĩmwĩra anyandĩke wĩra ũnjĩraga nĩũnyenda ũkũngũrĩra nyũmba ngĩrĩcua nĩndarega kũingĩra shushu nĩndarega wega umaga na muci ngoro ikaraga na gĩkeno na ngahota gũtheka na andũ arĩa twatema aiai kunda maĩ na bucabucie gĩthima-inĩ kĩa mwendwa ngurumo ya sabasaba ũngĩkatiga nĩ ũkeira aiai kunda maĩ na bucabucie gĩthima-inĩ kĩa mwendwa ngurumo ya sabasaba ũngĩkatiga nĩ ũkeira ruo andaigua thithi ndũ ai Kasai wĩna ũru ũrĩkũ na kũnyua thĩna nĩ airĩtu arũirũ nĩkĩ megwĩka atĩa aigĩrwo gĩo ti kidogo arĩa njĩthĩ mwaki ũngĩgaki wenda wĩirĩtu matiendaga wana airĩtu arũirũ-rĩ nĩo makũndicainĩire iratũ ici ciũkire rĩrĩ hau nyamũ ici atambe ũtwĩra nĩ ndũ ici na itekei wega wa iratũ icio-rĩ nĩ citibataraga rangi no stili wa 10 o gũkumutha namba 2 citingĩnunga tondũ rĩu nĩ cuma namba 3 nĩ ciraha ciĩna advantage na rĩu tarĩu na nĩguo kwĩna heho-rĩ ũgekĩra ibati kũgũrũ ĩni no ũcoke ũnjĩre ndwagũithĩtio wĩ mũnini na ngoiwe aca tugire gacaũ gacaũ nĩko gakũrũria ũranjũria ndahikanirie wahikania ndũngĩnjũria ciũria ta icio namba thĩna metrorete kũrĩkĩrĩria rĩu ngwĩciria tondũ ona ĩno nĩ ĩni rĩu namenya rĩu na itekei-rĩ ndĩrenda wĩre andũ harĩa ũgũkorwo weekend ĩno nĩgetha rĩu maikare mechonjo hau ũkoragwo serious mani akĩrigwo kwendeka Ngai man ĩni Ngai unaweza finywa utafinyiwa huku huku mũndũ ndawĩikara rĩmwe serious tambe wĩre andũ rĩrĩ mangĩkuona kũ nyĩmbo ciaku ikoragwo kũ na ona namba yaku ya thimũ wahota kũmahe ũmahe mwĩroreri wa Kameme TV njĩtagwo na Itekei Kamso na ndĩ mũhonoku niĩ namba yakwa ya wĩra ĩkorwo ĩ 0790 470 687 0790 470 687 arafu page itũ no na Itekei 90K wandĩka ũguo nĩ ũgũkora ũlike nĩgetha wonage mĩago mĩingĩ. Namba 3 nĩ twĩ kũrĩa YouTube rwĩmbo rũu ũngĩcaria na Itekei he rwĩmbo rwĩtagwo mere matige na rũngĩ rwĩtagwo nĩ ũmbĩmbĩ nĩ ũgũcikora hau ũlike ũsubscribe aca ndũga subscribe nĩkĩ ũhihinye kau ka red enda gũsubscribe na ũgahihinya kabatoni karĩa yes kabel nĩgetha wa upload karwĩmbo harĩa rĩ andũ othe nĩmarĩmenyaga hena content wekĩra na nĩtũgũkorwo tũkĩ-release by the way ũguo nĩ wega ma-subscribe biũ nĩtũgũkorwo tũkĩ-release rwĩmbo rwerũ na harĩa athuri ingĩaga kũmageithia nĩ ũru ũmwe etagwo Ngere ũcio ũngĩ etagwo Gĩcerengo nĩ athuri a Nyandarua nĩguo weekend ĩno rĩ weekend ĩno Friday tũgakorwo harĩa Rũthigiti handũ hetagwo Nairobi Dogo gĩkambura kĩrabu gĩtagwo Honeywell nĩkuo tũgakorwo tũkĩina Friday nĩguo ti kũina nĩ kũhunjia tũgakorwo tũkĩhunjia kũu na evangelism wa Ngarĩ wa Gĩthĩnji
na kwa muthenya wa Saturday tugakorwo tukihunjia kuri Rananasi twina Bishop Dr. Tony Young nikuo tugakorwo tukihunjia haria Rananasi indaragwa kabisa kuma hau on Sunday twina family fun day haria Destiny Garden na ndiramuhoya please athuri muthenya ucio ndenda atumia mundu agoka na mutumia wake angihota tondu riri kwina atumia matanyua njohi no ni mendete mugithi acio ni ndirenda magoka ma enjoy mugithi makinyuaga soda muthenya kuma thaa 8 tugakorwo haria Destiny Gardens na reo next week otoria ngukwirite tugakorwo Eclipse haria Ruiru iwe ngi tugakorwo Mias Club na iwe ngi tugacemania nice newe ngi Naikuru riu ngi ya tariki 7 riu warikia cera icio ciothe ri 10% ni njoyaga atire na thina tu ukiwe kuria tugugicemania ni tiguo riu woe kiria he 10% we wiha no woe 1% ya 10% hiyo we toko 10% ni milioni we tagwo 10 we tagwo 90k we ni ndihagwo uria njitagwo uma urathiko ndauma haha ndathie studio turikiririe karumbo kau ndiramwira karumbo kau uratwira alafu riu uronire ndungijita kana uronire ndi na thauti ya kuida oinagira babu we no yo video na ndathi gwika audio uhoro cio mwega no nginya ngutari niguo na ndageithia mami ni ariganagira ndakugeithia mamu na dadi na no ageithio ni riri ni kairitu karandengena na getagwo poli karandengena na haha uguo karauga atire mundu getagwo poli riu tu tugugithie riu twarikiria show ri no nginya na Alex wa Jamii Pishori Alex ni muthuri mwega tigani haria oraga raini ni muthuri mwega muno ndamugeithia muno na Saimo wa Chivas ni mwe Saimo wa Chivas hara kara janga we na gutiri mundu utoy ni moyo thoni orani wake makiagikorwo noyo ni akwina na mofamu ndakimugeithia kauma haha twethi ukarie nyama ndageithia mofamu gundu gwetagwo riri Wapeni na Wajiz Kasarani pub ati uthi ukarie mutwe ho na mwatuma nginya ndirikane mundu wetagwo Jerry wa Uji ndakugeithia ria mbere Jerry wa Uji ndakugeithia ria keri Jerry wa Uji ndakugeithia ria gatatu atiriri nyu wa curu wako no riri mundu wa usieke jugu mundu wa usieke jugu zikona nini kwani jugu ikona akiri hohokagira kiugo kiu riu murenda na iteka-ini kuu nuga turainuka guku ni Wakameme TV ni ndi ko ndirathie cihanda thaa 8 nginya thaa 9 tafari rathiririka tucemania nawe haha na ithaa riu ria thaa 8 nginya thaa 9 riro na mbeca uguo thi na mbere na gukirorera no live twacemania rucio cihanda thaa 5 nginya thaa 7 no rucio ni Friday rucio ndi hara radio-ini Kameme FM cihanda thaa 4 nginya thaa 7 rucio ni DJ Dibul ugoka guthigitha yes cihanda thaa 5 rucio thaa 5 tucemanie nawe na Mr. Tigitha tukigia na miaraho miega na itekei ndutuhe horo Ngai aromuteithia na murathime ndakena ndamucokeria ngatho nitugoka ringi mena appointment ni nyenda kuma na appointment giuma nitugakuhe appointment ringi no tutware uguo tuthiite guona karimbo kamwe kana twiri riu ona tugithiaga tutumagarie na rwaku haya